iri. Wata huu kukuringa ma. Yako muringa. Arome ni akumbana. Ona wangu thari. Mwana ni njohore. Mwambie anifungue anipe pesa. Nirauma marinda. Hata hata ngirithano. Taubia marinda Kwenda mana kumenya. Ugioka goko. Ndio gwetera gwaku. Ndikubetera gwako kamkoche kwako. Ngoje kwangu. Nona mukagwa kesa ai. Ndirai kwira atiriri. Ndinagukenia no ndirai kwira ati wathakana ni gutigane hamenya. Ndunangenia ni riri. Mamenya korwo we murata wakwa. Ndio ngura kinjira. Yes. Urigite kujikiria bia ri. Urigite kujikiria bia ri. Tatiga. Ade mana ngiricio. Ujikiria ngirithano thimu-ini. Nengende to ici. Ndina bia ndake. Ndai kura mukagwa no ekumenya twende. Gwika gitio gikigio thi gukuhe nginya cai gwakwa. Ko tari hadafu ona. Sai ni kuga atia. Ko tari hadafu mundu uyu. Ndioi. Maria mundu ndana guteithia ri. Mada kuripuka ne maripukia ndienda kumenya. Ya ndihita coka aigwe. Ndikwenda kumenya ona we ndi muratawe tiga toguo. Ujikirie ngirithano nigetha nyume haha. Ithake nacio wika atiriri Wani na wiki nyima ile gwaku gutire gona ukanyuo. Gwaku kure gona kwanyuo wada hu. Kari kigiki. Wada konyonia atia. Niki giki. Tene kigiki. Ukomaga gwako thiku cigana. Ukomaga gwako thiku cigana. Ndirakwira atiriri. Ndiakenda kumenya. Mundu ni tuika mundu. Ndigutura nawe uhuthagira ta. Mundu atuika mundu mugima. Ndiwagituika. Tatuika utagiria kugia na hakiri cia mundu mugima. Ni ndukonumira gwaku nie. Uragi ugukuta gwikate. Unawe ni kwanjagira gitio. Warigia ni kunjagira gitio na ndigukuhenia. Ugukinya handu ona gute. Jikia ja ndiramaka jikia ja. Nĩũranekera mbia. Iyo nyumba ni ndiha. Ndikuheaga nyumba. Ndienda kumenya ni urihaga nyumba tondu ukomaga ku. Ndirihaga nyumba ni maundu maria ika nyumba iyo. Niguo uguka nginya gwakwa muciĩ. Yes. Guthukiria. Iya wenda kuhurire thimu uranengera niguo. Tondũ niĩ ndirĩ mũndũ. Nikio korwo wagite gwaku nigetha uke gwakwa. Bas. Unakuwa ngomekosa nini kwako? Kutakikia na umundu. Acha unu maraya wewe. Kagure. Ugie na umundu. Tia kujira. Akuhe nginya cai. Yes. Gwakwa ndinyua cai. Rĩu njĩra ya kunde. Ũkũnda nani thũkie gwaku. Tutafanya hivyo maneno. Tugithukanirie tuone kuria gukugia. Nĩ ngũikara ũguo nĩ ngwetha arũme angĩ. Niĩ ndikwenda wanani. Please. Uthikiririe. Tafadhali. Uhenie. Iyo wanjĩrie nĩ kũnjikĩria mbia. Nĩ wanjikĩirie. Ndiwe mti. Niku. Niĩ mũciĩ nĩ wĩrĩgĩte gwakwa. Ndiroka. Tukira ngira kona mũndũ mena kuwa kĩngũrĩra thambutha. Thiĩ na ku. Agicoka umeha kana igũrũ. Nĩ ume kana ikare. Ngira kũmenya. Gĩa handa huo nawe. Tiga gutuika ona ikihunguyo uguo. Tuika mundu wina principles. Mundu wina ugi. Ndoka nĩ ũndũ wa kũnengera thimũ maita merĩ. Ũrĩa we mwana witũ wakwa na mwana witũ nawe wa mũico nĩ waku. Utanifanya hivyo madharau mimi. Ugieka atia? Hautaniletea nyoko zako. Unasikia? Unasikia? Wewe usini waste. Ndiye kwenda kumenya. Utani waste. I tell you. Na tafadhali. Kwenda kuitokia nogia. Tafadhali. Usikie kana amenye. Usikie niguo ndakwira. Ai nige kati. Ni ndikia kiria ni nyamu icio usikie. Ni ndiguikiria ni ndikia kiria. No. Ndikuruta wĩra ũcio niĩ. Nĩ maro mangĩrauga ndĩmũkagũre. Oh! Atiriri wanta kukuyu. Rĩu tigaithanagia na ũguo ngĩthiri kwendagĩria imwe marigũ. Nditia kũrĩa nĩ wagu tũgĩcia. Tiwa gũtinda ũkĩmũhenia. Ũhenetie maita maigana we? Wanengeire thimũ maita macio kagũre ndigũkũhitha. Ũyũ nĩ anyũmbire tondũ ndĩ mũtumia wake wa kerĩ. Ate tukorwo tũrĩ ũrata. Na nimesema leo nitakanyaga hii nyumba. Jua nisaidiagi sasa. Wanda huu. Tataithagia. Ando karuta ndĩ mũgũrũki we. Na mbari ciao ciothe rĩ ndigũkũhenia gũtingiaga andũ acio. Abatiga kũndua mũndũ mũkĩgu. Andũ atatũ katongoria gataria. Ndatuire ndaigua harĩa ndatuire ciothe mwari ya gũtirĩ mũndũ mũgũrũki. Ikĩra mbeca ũnjohore. Atwaragwo ũguo tondũ rĩrĩ. Tatiga kũnja tutũraga ũguo nao. Amenyeire kũndũraga ũguo. Kumwĩra atĩrĩrĩ. Ni ngomba cia nyinyi rĩ tikwenda. Tani anekera mbeca ndĩmutige. Tia kũgũrũka mũtumia reke ngĩkwĩre. Tia kũgũrũka. Anekera mbia. Hebu mwambie nipe pesa. Kuria ndiroria atiriri. Anipe pesa nirudi kwangu. No muke gwakwa gwetaniria pesa guku kai ona atari andafu. Agioka na akoma gwakwa ria kometeja. Akoma gwaku agire kumwetera gwaku niki. Hura na kabakuri. Iwe ni mũndũ mana koyo. Tiga Ũyũ nĩ mũtoka na gũkũ. Toka na gũkũ. Wanda huru. Kana nĩ wanda guguta kana nĩ wanda buru. Ũkĩnjĩra nĩ ũnyendete ndwamenyaga. Acha.
Ndakuja tiriri. Mugikomba ri wanda hu. Oti ukomba na twakombana. Wanda hu tamba ujira. Wamba utanjira tiriri. Ni muhiki wake. Ni maita maigana ngwitagia mbeca ukanjira nduri. Na riu ni umbanete atiri kuri kundu. Ithe nake ndauga ati Ore ha nyumba maita matatu niguo. Ari hagia nyumba mieri 3. Riu nyumba ero reta kunyitana. Huyu mwanaume wangu. ura mundu uyu. 3 months. Cash money. Ura mundu. Yaro beri arugame. Atio kwenania. Ndi kesona kajiwa uguo. Na ndatiga nginya ndani na sai uyo ni ndi kwa muthuru wakwa. Pay my house now. 3 months. I tell you. Nukuona mwitio. Uri mundu nomo. Ndioe. Kagure no uri mundu civilized ri. Wanda hu kukuringama. Ya kumuringa. Arume ni akumbana. Ona wangu thari. Mwana ni njohore. Mwambie nifungue ni pesa. Taba umia. Ndio marinda. Hata 5,000. Taubia marinda mana kumenya. Ugioka guku. Ndio gwetera gwaku. Ndikubetera gwaku tono yoka kamkoje kwaku. Koje kwangu. Wewe kwenda kwa sasa ile gikondo cyo. Ana kwa ngo itige ko hasa. Ana wanda uno gorete ikombe giki. I tell you. Uyu akire muguruki wa mundu. Sasa gikondo kibia kwa. Na kwa duka compound ndio anyota hetebea cia mieri 3 cia yoba. Bado wao yaga. Mundu mwe okite gwako ni akomaga. Uyu. Wanda hu nditeki. Matigo kwenu. Nyamaza. Tino. Sinema ukomaga na mugoroki. Nyandita. Ukomaga na mugoroki. Dire. Okite gwako ni akomaga. One day. Sijafika hapo. Ukomaga na mugoroki. Sijafika hapo. Mugoroki nawe ngurani heku. Ndakura atiriri mama uthikiririe na nikio ndaikara thi. Gikombe giki cite cai. Ni wakinjitira cai mundu wako. Na riu na undu ndukajite waku. Mushi tu wanda hu riu nikita giki riu ku. Na riko ni mundu mwega. na tigo ndirari. Na riko ni mundu ukithambite. Ndethamba ngikoma. Nĩgwĩthambara ngĩthiĩ na barabara. Kĩra. Mũndũ ta ũyũ rĩ, mũndũ ta ũyũ na ũkorona. Na ici nĩguo ũrona njĩra mũndũ ta ũyũ. No rĩrĩa wanyitana andũ ũguo rĩ, ũnjĩtaga nginya sweet my sweetheart ũguo we. Njĩra ndĩ mũndũ mwega. Nĩ mĩario ya mũndũ nomo. Yes. Akĩhita nyũmba rĩ. Kujireti down. Oh. Nyũmba rĩ, ndamenya ndĩ nomo. Ngakonya gũkũ. Ũguo thaa ndĩratehera nyũmba. We. Yes. No rĩo. Ĩyo gu. Ndigwa nitaingĩ kũra gataingĩ kũra. Reke ngwĩre ma. Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa kũndehera haha. Sasa tiriri. Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa kũndehera mũndũ ena macuka marenge. Mũndũ ũyũ rĩ. Tiga kũnjĩra ũhoro wa mũndũ ũyũ. Nĩ ana kũ gwitũ. Wanda hu no irima rĩa nyoka ũtangĩingĩra. Acha tutiri twakinya hau. No rĩa nyoka. Tutiri twakinya hau no ona no urora hiana atia. Ona hana tewe kĩrĩa kwa meno. Ona kuu nĩ kũnyarara onawe. Nugu. Hiyo ni kunishukia. Kai. Ni warigia rĩ. Ndakwĩra ũndũ ũmwe. Ndakwĩra ũndũ wa ũcio. Nyũmba ĩrĩa ndũkaingĩre. Ũthi kwa warigia. Nĩ gũgĩthiĩ kũrĩa ngũthiĩ. Thiĩ. Ona ndikwenda thiĩ ũkagwĩre naku. Kũrĩa ngagwĩra. Thiĩ ũkagwe. Ndiona no njũre na thiĩ kũrĩa ndũkũrĩa. Go. Nĩ atĩa ngwĩkĩte nĩgetha tayari ũthiĩ. Si tayari ushaenda. Enda. Kunikosea heshima. Enda. Thiĩ ũkaheshimiwa kũu. Marinda ma erũ. Mũndũ ta ũyũ na nĩ ũrona nginya na mayelo na maglini. Ndũngĩmenya agĩthiĩ na gũkũ na agĩcoka rĩ. Ũmenyaga kũrĩa arathiĩ na agĩcoka gwake. Ũndũ igua ũrĩa mwĩraga. Na ndũkagerie kũhinga mũrango nyũmba ĩyo. Ndakwĩra gũkũ ndũroingĩra. Ndũkagerie kũhinga nyũmba ĩyo. Ũkũmenyeka kũrĩa nũ waingĩra. Ukagerie. Usidhubutu. Ũingĩra mabati-inĩ. Nitabomoa mabati. Kana njũrage dirisha. Kana nyingĩrĩre cumuni. Kana ngĩrare haha. Sawa? Tũmwaka nyingĩre nyũmba. Ũrahande humbĩra igoti rĩakwa. Njuge ndikĩrĩ mũciĩ. Ndeto ici itirĩ iranyingĩra kĩongo. Wakene. Yesu.
Mũngĩikara atĩa ciana irĩ manyagu mũrarĩra ciana atĩa? Ciana ikurerwo ũguo? Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ kĩmwe. Arakwĩrithia atĩa? Kana ndigũkũnĩkĩnia? Sibotora ndĩrakwĩrĩte. Mũthuri ũyũ akoretwo mũthuri wakwa mĩaka 12. Mĩaka 12 tũgĩa ciana ici. Igĩrĩ. Agacoka twabĩtania akĩnjĩra nguo ciana ciothe na nginũka nacio tondũ mũtumia nĩ ciana. Ndinũka nacio. Ambĩrĩria ndathi kwa athuri moka mamũbĩrĩga. Maugire atethagie ciana. Na akiuga agatethagia. No acoka gwake. Njĩka nĩ tũcungwagĩre. Acokire akiuga arĩtethagia mwana ũmwe na niĩ ũmwe. Ngoria atĩrĩrĩ kaĩ kũ mwana ũmwe kakwendagĩrĩra kũu gwaku na ũrĩa ũngĩ ngĩoka nake. Kana mwana ũcio ugĩte ndethi ũrĩkũ? Atĩrĩ thikĩrĩrie Madam Chief. Na tondũ hihi no kone akwĩrĩte maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere ndiĩkane akwĩre kĩrĩa gatũmĩre athi. No ugire. Tikana na bako thiturarĩrie ciana. Kuthi mũndũ no athio na wongenda kumaga roti no uthi na ũndige oku. Okay. Turarĩrie ciana turarĩria haya. Mwana nĩ ndeithagia. Athuri moka gwitũ na athuri wetu atĩa? Akwa nĩ tware manwa utethagie ciana. Ĩteguya tu. Eguo. No kiuga wacokire kuo gatethagia mwana ũmwe. Harĩa mahetirie no handũ hamwe tu. Tondũ mangĩaugire na uteithagie mwana. Koguo kũrĩ ũndũ ũtarerire. Ũraria atĩa ũhoro wa mwana? Angĩkorwo mwana mwĩna ciana igĩrĩ rĩ, ũraria ũhoro wa mwana ũmwe atĩa? Ona ndĩguo ndeciragia twĩna ciana igĩrĩ. Thikĩrĩria. Rĩu rĩ. Haya. Aria wega tiga gwĩtua andũ more we no. Ciana igĩrĩ nĩ ciao. Twambĩrĩria bau ciana igĩrĩ nĩ ciao. Na nĩ ngũgũtandĩka. Utandĩke ũũ. Ndeterera wa ngona. Ndeterera wa ndandĩka. Geria. Ndeterera wa hũraga. Thaa icio na nĩ mũtumia. No ngode. Jaribu uone ona nini you are nothing. Barandere. Can you shut up? Ndekira. Ndauga tũrarĩria ciana tũtirarĩria gũtigana kana. Ndũkĩmwĩrakire. Ndirakira nĩkĩ? Ndarĩria ciana ciakwa. Atĩrĩ we. Tia koja no mmenye atĩrĩrĩ soga kidogo. Pande dia na kunduka ningere kidogo. Songa na huko. Na ũyũ rĩ? Ndauga atĩrĩrĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ na ndakũria kĩũria atĩrĩrĩ. Ũgũteithia mwana ũmwe nĩkĩ na heri mũko na watoto wawili. Ambe mwĩre akire nĩgetha ngũhe horo. Ndakire ndakirĩte ũraga kwaria nĩkĩ na ndikwenda inege. Kabaragia na twara agia na kanyua. Kĩu tindo kĩorotana. Nĩ ndĩ ũranjorota ndũkanwa kwaragia na njara. Watwĩkire ndũ. Ndatwĩkire ũgundĩrĩ. Kwani ulikuwa unafikiria ngatura ndeke thao yaku? Nikiene ndingĩkwenda gĩtayo niĩ. Ni wewe ũngĩke kwenda ngũtware. Uoni venye umezeka. Ũkarikanwa ka mũthemba ũrĩkũ gaka? Nonsense. Beana ndeto cia ciana nĩ tũrarĩrĩria aba. We. Tikunjorota ndakwenda ndũkanjorote. We. Uranjorota bwana na kanyua. Nakwambia msinidharau kwa kuniona mimi mwana. Anu manansi. Wewe na madharau muno. Na wewe rĩ. Aje kile kikuretire. Tupatiane heshima. Ndakanume nonsense. Aje kile kikuretire aba. Nikĩoragio nonsense. Ndurapata kwaje kile kikuretire aba. Haya. Rĩu rĩ. Na ndũkarie. Tũtinda ũkiuga rĩu. Ui. Tũgũtinda wamba ũkiugaga rĩu. Tũngĩora ruga. Mwana ugirwo tethagio ũmwe ũngĩ karugagĩra ndogo. Kana kabeaga ndũĩ. Rĩu ũranjĩtire njĩke atĩa? Tondũ ũyũ nĩ araigua nginya akwaria ciake na arie ciakwa. Ciothe. Koguo ndibatiĩ gũkonde handũ harĩkũ. Madam Chief, mwana ũcio nderwo niĩ nĩ ndeithagia mwana wakwa. Na nĩ ũcio ũngĩ nĩ wao. Ũcio ũngĩ rĩ. Nĩ rũgano na nĩ wore na ndeto icio. Tondũ ũcio ũngĩ niĩ ũguo rauga nĩ matũikarĩte mĩaka 10. Simundu akajuka na ciana icio cierĩ abororia matũ no manio. Wanjirĩtu wakwa. Ndakurite waku nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũtũra rumaga na kũkuonaga mwana takate waku ũtinda gwake mũkũma. Wako magathiko. Na ndamũrora thutha ndonaga mbere nĩ wĩra uthĩna ũrĩa nĩ ndĩramũrora ũguo kamaka tondũ warĩ kidogo. Ndiramaka tondũ warĩrĩ angĩkorwo ciana iria tũraciara ikũrerwo nĩ aciari mũthemba wanyu rĩ ciana icio ikũrereka atĩa? Ciana icio tũra expect ituĩke kĩ? Ciuka tunaelewana atumia ciona matengege atumia mandu taya mundu cia rota wa mundu tono ndangege mutumia angege atukie u tono mundu atukagie itheka na nyina angege atukie rĩu ndĩramũria atĩrĩrĩ ta nĩ heo ũhoro wa ciana icio ta nĩ heo rĩu ũrĩa ciana icio ni problem yakwa ni ndiramaka kana nĩ mũraikania kana mũtiraikarania but my business is the children. Ni ũthĩna ũrĩa ũtũmĩte njũke gũkũ nĩ atĩrĩrĩ ndinũkire na ciana igĩrĩ agĩtwo nĩ athuri na magĩũka na athuri makwao akĩrwo atethagie ciana nkwa nĩ anogane niyo na ngiuga nĩ sawa kũnogane niyo nĩ sawa na ndĩarĩ wake niyo ndarĩ wa baba wakwa. Rĩu ndamba gũkira nĩgetha ũharie ciana icuĩ acokire agatũmanaga mbeca agatũmanaga ũteithio wa mwana ũmwe atĩ ũmwe nĩwe wake kũna DNA test wekire ũkĩmenya nĩwe waku ũmwe kana wamenyire ũmwe nĩ waku ndandũĩ harĩkia ke konjire kana ndarĩkio ũkĩnganagĩra mitho bau we
beana ndeto cia ciana na uge kira gitu beana ndeto cia ciana Leure na tokiuma hapa ndenda kumenya kwanza ndenda unjire atiriri gutire hindi gucoronga ciana icio wina cio miaka iyo 12 kana miaka iyo muikarite nacio ciana icio ni ciaku kana mwana ni mwaka mothirite cibo twatigana aramenyire mwaka umwe mwana ti wake na ciana tuikarite nake miaka 12 wanjirire ni ndeciagia ni ciakwa ciere we hakiri ciaku no ikumenyithie mwana no umenye mwana ni waku ni wanjirire we ndenda kuria atiri ngimwitikia ndakuria atiri wa mwitikirie tondu we wi nduma-ini ureke ngwire uria kwathire muthuri araturite anumite akinjira ona ni nyumagare ndio ona ngadi mundu na ciana igiri angithiko tiguairaga tiguanjiraga ukinjira ciana igiri ugutwara ku umagara othi angathi na ninge mwira agatoka akaburaga mwana ucu mukuru amuburaga ta mboco erwa ni nyina anga ndaraba na ciana ciake no ndarakadire ngimwira no kwete waku nikio kumwira ogu ni gwatumire mwana atukete waku ona ungimuroria ogu no uri mwana waku ndoere ndakuria atiriri ni gutia kuria mwana nyina akakwira nyina wa mwana athuria na maturaga kwa nyina mundu aturaga mbagirwa kwa nyina na ria kwa nyina ndamenya gwake kuria gwaki soka gutinda ukiugiria mwana ti waku atuika ti waku ndukajorote witirira wajorotaga ndari gwaku na ole ndukanjaririo gwaja nduri gwakwa rira ndari gwaku ndwajorotaga no kaninga no kambura no isi ndungekegeria geria jaribu ugikate ndugeria wone tigano ndwachibona ha riu ri tukikumani oyo yanja ndugikire aria what's wrong with you no tika kwaria wana mario boro ura uama unyamaze niongee na mimi ko tarati agioreka atia ruka kanyo who are you I am ko tamenyete ndari ukindete gwaku kana rindu rarikirwo ni niyo ora ndumurige twa kurigwa kira tageria kumbutio ni atia akijira ndukire kejeri rura ndurahe kahinda ndia kwa kahinda na utonda warewa ndukiarie mwana akijira ni mwanati wao we niwe wakwendia mwanati waku no wajirire no agikwira mwanati waku ri mwana ucio wa miaka igana agikwira mwanati waku ri ari wa miaka igana no ukimenya mwana no wao muno ne nyina kanithe ona ithe kai ndio atiriri kaithe ari nduma kaithe ari nyina ngijira mwanati wakwa ni gwitikia ona hana we na riria ajira uguo ni no ndabire ukarora gani ai inoro rutiri yakwa matu macio ti makwa riu ni kiri atu wawitikia uguo we nkurora wabo we ungira muthuru waku guti mwanati waku tu akithe ti morali tondu ndenda ukundirikana atiriri ciana icio no icio okite haha ukienda basari ndio ndanjirite uguo twana tunga kuria atiriri ukai twana tutu twetu maatha tondu twahana uguo na ngikwira atiriri kayaba ni wewe ciarire no ndikana ngikwira uguo ukinjira ati ndwarito riu omuthe tondu ni wero mwana are urere riu ni bindi riu mani wa matera riu ni ndonire ndio ndiamenyaga ari mukunike ndio ndiamenyaga lakini wakati aliniambia mtoto sio wangu ngiona heya nani ma nikuhuni ndethekia kindu mwana wakwa mwana ucio ungi wake nake ashugulike kana ndabero ogere no sotetheia usoketetheia ogere mwana ucio ri umugere no sotetheia ogere atiriri are heitho wa mwana ucio haha tondu anjire mwana ti wakwa ndakuga atiriri ucio urauga ti waku ri ndenda haba urute 20,000 iyo cia DNA nigetha ucio urauga ti waku ri akora ti waku kuna ri tumenye cira urateki mukondo riku no menye so long as muikaraga na nyina wa mwana na mwana ucio aikaraga ithe ni ndio kura ikaraga miaka 12 mukubia title digwaku kai mutathomaga watho okaga githiaga riu ona ngitaro wega ndikinyite miaka 12 tondu aroka mweri umwe agathie agaikara mieri iri agathie waumaga uguo gathie na hindi rimwe ni riathire agioka bara kuguru nginya kuma kuguru katia gwake tu agioka na nda ya mwana wendaga ndore njikarite banginya riro kanyuna njara na unyune maguru ndakuhurire ku na riu ni ro hindi naigwa tenge kuhura na niko eterere ndui ubura na gari gutandike ubura na gari gutandike we ndakwira tirira wangu no gutandike we tora tirira wangu waninga wajira atenjete gutandike jaribu umenya ko wa na haha no tie guthaka nani no muri atie kujariria ugu riu tirira tumya magura kwa mboco koro kimenyo ugu
ndugo kuhura ta ngano ona ni kwa mucerere Thikiririe ndirakuga atiriri mwana uyu ri ndakube wiki imwe uke na ciringi 20,000 nindi na mbeca icio we akoro ndire urakararie mwana ti waku ako niguo ni njethe mbeca no rumwe he kahinda ruga ka mbeca irauma ku na kahinda kau uretha mbeca mwana ukoro ugiteithia uriku kidogo ugatiga kumuteithia ni niteraria ugatiga kumuteithia wa confirm ti waku ate wa confirm ti waku na gukonifirm ni kureta ngi pesa cia ndieni Madam Chief ngaberia kumuteithia twa confirm hapana ndio no gam mwana ucio no nginya arie no nginya thie cukuru no nginya ke maundu mothe ndakira ithio cio anjire ti ni ndirithe we undereka tiaragirio nguoraria undereka ndarona ta mutumia wake atana ndimutumi igoti-ini ate ndimupe marua muthi igoti-ini ona tungithie ku no nguga anjire mwana ndenda kwira atiriri wona wathi kuu mutararia ugu muraria ri ugo turaria ri uguthie ukitire DNA ngiricio thate ukitire cia wakiri uria mugathie nake arugamirire ukitire maundu macio mothe kondenda kuria atiriri ngiri thate ni uretha in 2 weeks nigetha nine niko buka DNA kwa government wanyita proof kana mwana ucio ni waku kati waku tondu ndingigwitikiria mwana njui ni waku ugeti waku acoke kegicini gutwike mwana ni wakwa turathi kwa thirikari tondu no kutungigoka private no nikuo mahongago mesikia ana kwa thirikari we ona yutakina ta mwariti ndakwira uyo ona gatumia mothe mabanene riu arona ta kau mutumia wake uria ajaragiria we na gitambura ni kirau ni ara we kira we tigana nani tia kunjira ngire guko ni gwaku guko kura wangiragia miaka 12 muikarire atia muikaraga atia thina mutheri mundu agutura ria kwa nyina tegwa gwakora kama ito gwene ngaragu tondu gwaku ndungibota kugura ndwari ungibota kugura mutu gwaku no uthire okare kwa nyina waku kurira responsibility olo turaga na igire muoyo igire haha we acha niona nikora ngoro waku ndingire kionje ndingithiaga na wheelchair tiguendaga mwana ti wakwa nie mwana ajireti wakwa na ndogamete no guo negwitikitie muno ndakwira ono cio mora kure ugithie nurateithia ugukuwa mothe utambemba ucio ndina thina nake atiriri tiga umwe uramakuwa mothe about it ciana icio kwenda ireho gwaku ireho gwaku wakwa ni oke ucio wakwa ndeithagia ni oke we ucio we niwe urathumbura ciana anjirire ti wakwa Kiprotich mwiragia bate waku Kiprotich Kiprotich Yes madam. we kunja acha maundu mamwe Madam Chief makarora wega ndenda unyingiririe mundu uyu cero nginya ario ngoja Kiprotich about Madam Chief ndathi cero no ndwake We mzee amka mzee atiriri we amka mzee Tabura atigana nani amka mzee no we ndakoni wapatire ate oyo amka mzee mwana ucio ajire ti wakwa tia kujorota mzee utarea upende uspende amka mzee ona yo kigira mutumia to ucio muikara kwaguo muthuri ucio ni athumburite muno miaka mingi muno ngikandi saidi kumutigana kuthi piu ni athumburite muno agiuka na thuri gwitu akirwa athomithagie ciana na akiuga ni sawa aretire mbeca mieri ino iri ya ciana ici igiri aretagwo mwana 10,000 na bendi ono cia cukuru no bisi theri andi amwetagia gia kuria arafu riu thutha wa mieri iri akiamberia ati 10,000 ni aga ici 10 thutha wa mieri ithatu ikithira ningiona mwana omwete wake riu akaribaga cia mweri cia mwana omwe riu nona riu nirabinyirika muno ni mbeca cia bisi kira giatuma wigua ambe aikare hau mathaa meriri to ningumwito ha wanyita no kinya DNA wiko we wishua ati bwana ucio no ni ndina uma Madam Chief no uria mukwa mukiagia na mundu mukanegenania no uria mistritire mwana kwa nginya kamwira ona no ona te waku no ona ni kurakara no ti ati mwana te wake ona ngithi kundiani na mwana nini ciana ndagirwo ku
okunono ura mundu ekaga atiriri murekana nto mwekana mukibetanagia ringi wage anta wino kaya mieri iri ari na mutumia ungi ko ndari agea no riu kira kimuthukitie muthuri uyu enda gwikara kwa nyina ni ambikanie no nduma kwa nyina riko aturagwo kwa nyina riko athi eguthi kuthukuma agoka na gasukari agesembia kingira kwa nyina kwa kenda gakinya agikinya gwake agoka imubonu agoka toro nuona murieki riu ndendaga kumenya riu wona thina ucio riu twaturira na ndariria nyina muri mwari na nyina ina ndariria nyina akanjuria riu ikamwira mwana wakwa ndagakinyage guku gwakwa riu ngamuria ati ndukimwira akinyaga ino akagitigaga ni tumaburu agiuka kana kiria thukuma kambaga turetera gya kuruga ithua tutina thina na arie gwake ona ndungikiuria mundu no riu mundu athukuma mbeca ndenarete gwaku ndunamenya atinda ku we ndukindu gya kubecia na bindi yo ciana ni nini andurabatanginya kuthiki barua ni ungethie bagu etere mundu akuretere mutu ukamugwa gwa marage na nyina gwake kisino ni ngutiro nake ona nyina ri abati gwitwa aba nyina no wa mugendete karibu na kuma nyume ku ndari abikania no ngeumiria maisa tacio kowe utire wakabutu ngumwito aba mwite onake sawa aya ni tukwaje gwikinya boine umburia kindu thaa kenda nigukorwo ndarikia na cirori sawa thank you aya